tugethathaura magathĩti. Na omothe ni muthenya wa Jumatatu ni mwambĩrĩrio tarĩki na 3 mweri wa kanana August mwaka wa 2026. Gatheti na ithatu, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily. Tukajia na kumurika maria mekirirwo muno thiini wa gatheti ici ciothe ithatu. Karatathi ka mbere ka gatheti ici ciothe ithatu. Tukajia na gatheti ya The Standard na yandikite kauga ati uyu ni mubango wa guthoga utari wa kura uria tungita mubango wa kuiya kura. Yandikite na githongo recipe for rigging. Ati uyu ni mutaratara kana mubango bangitwo gathugundo no gatwaro nginya kuria bunge. Mubango wa guthoga uhoro wigie utari wa kura. Uyu ni mubango wa bikitwo no gakorwo kiariririo no wakorogamia umemerekia wa imwe kwa imwe wa utari wa kura hindi ya githurano kinene ni ruhonge rwa ithurano guku bururi-ini ni ruo IEBC rukuratwika. Ati uyu ni mubango uthugunditwo no kandikithio ari ta ndereti thiini wa bunge ya Senate na utwaritwo ni mutongoria wa aria anini kana aria aingĩ kuria bunge ya Senate na no Senator wa kule mwana wa Kirisho etagwo Alon Cheruiyot mena muruna we mutongoria wa aria anini thiini wa bunge oro yo ya Senate akorwo wali Senator wa kule mwana wa Kilifi etagwo Stewart Madzayo. Aya eri ni mathugundite ithugunda na makorwo magitwara mutaratara kuria bunge nigetha ukorwo kiariririo na wana wa hitukio uhoro wigie umemerekia wa imwe kwa imwe wa utari wa kura ni IEBC ukorwo ugikinya muthia ogia fiu. Na ndareti ino yandikithitio thiini wa Senate na ebere ya committee iria ikorwo ikirumburia maundu megie kihoto na watho thiini wa bunge ino ya Senate ni wetagwo Justice and Legal Affairs Committee na ire ukorwo kiendekithio kana ikorwo igitwarwo thiini wa bunge ya kibururi na tumenyekana MPs ni magokorwo makimihitukia mamihitukia uko ni kuga ati umemerekia uyu ni wakorwo ukirugamio na nginya mwaka wa 2027 mwaka turete mwaka wa 2027. Ni nawe tutikamenyaga uria kura citkane itaritwo o kuria cirageikirio wakamwiri kinyite thiini wa National Tallying Center guku Nairobi. Ino ni ndeto yakorirwo igikihituka thiini wa mutaratara uretwo Electoral Reforms mwaka-ini wa 2016. Ni maundu makoretwo makirekererio mwaka-ini wa 2016 na maikorwo makiariririo ona gutwika bunge no ya Senate ni yakorirwo kiamba kuiga keheri-ini kana yakiambire gukorwo ikiiga kado direct ino nigetha ikorwo kiorero hi mwaka uyu turi tuko tukigwa maundu mayari makorwo makirora ku riu kiuria kirakorwo gikiurio ni atiriri atongoria aya ni mubango uriku menaguo ni maundu mariku maya makoretwo magibanga makorwo makienda kurehe ndereti ino orire twatigia o mwaka omwe tu tukorwo tugikinya githurano kia mwaka wa 2027. Ni mubango bangitwo urakioneka ati ni waguthoga utari wa kura mwaka turorete mwaka wa 2027. Iyo ni gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere handikitwo horo wigie nyota ya kuoya ngombo riu ni yambabatirite na nyota ino ni ya thirikari ya William Ruto na thirikari ya Kenya. Nyota yao ya kuoya ngombo riu niko tugithi na mbere ukorwo kiongongerereka gitumi ni kiriku ati mieri ina ya mbere mwaka uyu turi wa 2026 mweri wa January guthi nginya mweri wa kana twakombaga ciringi milioni 144 144.5 million oitha uko ne kuga ati o muthenya ino thirikari yakorwo igikomba ciringi bilioni 3.5 o muthenya tondu gatagati ka mweri wa January guthi nginya mweri-ini wa kana mweri wa April mwaka uyu turi ino thirikari na kwetokeo ikioya muigana wa ciringi bilioni 416.2 416.2 billion gatagati ka mweri wa January o nginya mweri wa kana mweri wa April mwaka uyu turi. Ino ni riboti rakorirwe kirekererio ni uri korwa githurima mathabu ma thirikari etagwo Margaret Nyakango araugire ati no thirikari nyota ya kuoya ngombo ni yongongererekete bia itiraigana no kuyo cirakorwo ikioyo. Na thirikari ino ya Kenya Kwanza ndakonda kwira mieri-ini ina ya mbere ina ya mwaka uyu turi na korirwe komba muigana wa ciringi bilioni 416.2 416.2 billion gatagate ga tariki 1 January o nginya tariki 40 tariki 30 mweri wa kana mwaka uyu turi. Onodo tumite thiri wa giburi ukorwo kiambabatira o nginya ciringi trilioni 13 ukone kuga ati thirikari ito ya Kenya ina thiri wa ciringi trilioni 13 na ngombo icio ciothe kana mbia icio ciothe ndakonda gutariria cia ciringi bilioni 416 ciakorirwo ikioyo gatagati ka January nginya April mwaka uyu turi ni ngombo cia kinya ngombo o 6 na bond imwe yakorirwo ikioyo ni thirikari ino ya Kenya.
mweri-inĩ wa kerĩ Februari kuri tariki 6 mwaka uyu turi Kenya ni yakorirwo gikomba ciringi bilioni 29.15 29.15 billion kuma kuri International Development Association etagwo IDA na ici kuratuika ati ni mbia cia kugacirithia githomo gia primary school. Thiko inya thutha ucio kuri tariki 4 mweri wa kerĩ mwaka uyu turi thirikari ya Kenya igikomba ciringi bilioni 9.8 kuma kuri ADF ni African Development Fund na kuratuika ati ici nacio ciringi bilioni 9.8 ici ni cia kugacirithia githomo kiria gitagwo higher education tiga kiria kia muthingi githomo giki kingi. Na thiko 16 thutha ucio tariki 26 mweri wa kerĩ mweri wa Februari mwaka uyu turi thirikari ya Kenya githiko ria International Sovereign Bond ekioya bond ya muigana wa ciringi bilioni 290 290.49 billion na ici kuratuika nacio igokoro ciekirwo thiini wa budget kana mbia tugukorwo tukihuthira o guku bururi-ini wa Kenya tugikomba ciringi bilioni 290 nigetha tuhuthire thiini wa budget itu. Mweri-ini wa gatatu March tariki 17 thirikari ya Kenya gicoko kuria IDA ne kuria International Development Association na gikomba muigana wa ciringi bilioni 3.9 muthenya ucio yakorire ikomba bilioni 3.9 na kuratuika ici nacio cigothi mwena-ini wa guthingicira maria maturigiceirie kumenyerera miti na kuhanda miti guthondeka njui ciringi bilioni 3.9. Mweri-ini ucio wa March tariki 31 thirikari ya Kenya githikoria SMBC Bank International na ikoroge komba muigana wa ciringi bilioni 20.33 billion Kenya shillings. Ici nacio cigwikirwo thiini wa mahuthiro ma bururi witu wa Kenya kuo twakombire mbeca oro ingi cia kuhuthira ciringi bilioni 20.33 kuri mweri wa April tariki 22 mweri uyu turi tugicoka oro kuria kana thirikari igicoka oro kuria rita ria gatatu kuria International Development Association IDA kuria thirikari yakorirwo kiamukira kana yakorirwo gikomba ciringi bilioni 45.34 45.34 billion na ici kuratuika igokoro gitwaro mwena-ini wa affordable housing. Muthenya oro ucio tariki 22 mweri wa kana mwaka uyu turi thirikari ni yakorirwo gikomba muigana wa ciringi bilioni 16.2 billion kuma IBRD Bank na ici onacio cigokorwo igithondeka nyumba cia bei ya thene nicio cietagwo affordable housing. Kogo thiini wa mieri iyo ina thirikari ya Kenya gikomba muigana wa ciringi bilioni 416.2 goko ne kuga ati o muthenya mieri-ini iyo ina o muthenya thirikari ya Kenya yakombaga 3.47 billion Kenya shillings bilioni 3.4 goko ne kuga ati o itha thirikari ya Kenya mieri-ini iyo ina ya mbere yakoroge ikomba muigana wa ciringi milioni 144.4 oitha ria hituka ciringi milioni 144 igakorwo ikiingira thiini wa account cia bururi witu wa Kenya no ici ciothe ni ngombo. Gatheti ya People Daily karatathi ka mbere yandikite horo wigie mutongoria wa kiama kia DCP noria wari deputy president wa kere wa bururi witu wa Kenya Rigathi wa Gachagua ni afangite gukora kiingira na maguru make mere thiini wa gicigo kia Rift Valley kene gicigo atakoretwo agithie gwa kahinda kanene muno na koretwo eka campaign ciake kuu no kuratuika ati kene gicigo ikorwo ikioneka muno ni kinyitaga baru William Ruto no riu guko Gachagua niguo afangite gukora agithie na gukora kiingira kuo full force gutafania icera ria kere ya campaign na Rigathi wa Gachagua ni regereirwo gukora gitafania mishamanio itiganite thiini wa gicigo kia Rift Valley ya rugongo na ya kianda na kurerekana ona ahota gukora kiingira kana gugekinya thiini wa mambura Mashujaa Day kuri tariki 20 mweri wa Oktoba waituika Rigathi wa Gachagua mahota gukora magicamania na uria wakiri boss yake mutongoria wa bururi tariki 20 mweri wa Oktoba na ni thiini wa mambura maya ma Mashujaa Day na mahaririirio ni county ithatu unyitaniri wa county ya Elgeyo Marakwet, county ya Nandi na county ya Uasin Gishu na Gachagua augete ati nenyitetwo ugeni thiini wa icigo cia Kirisho kuria mwena wa Bomet nenyitetwo ugeni Murwa Dikil kuria endete muno ni akora gikinyia kuo na muthia akora ikinya mambura-ini ma Mashujaa Day kuria makora magicemania maitho kwa maitho no ria wakiri munene wake William Ruto na atongoria thiini wa gicigo giki marauga ati matire na uruna Rigathi wa Gachagua ona gutuika ni marakioneka ni mĩario matarenda gũkorwo makimuikiria egie utetini marakora
magithema muno kwaririria ciĩgiĩ Rigathi wa Gachagua marauga ati nioke akorwo ikamecemanio yake tutiri na thina ona hanini nake na aria marĩtie na mũndũ gwĩtwo Aaron Cheruiyot uyu nĩ mũtongoria wa aria aingĩ thĩinĩ wa Senate kwĩna ũrĩa warĩ governor wa Bomet etagwo Isaac Ruto na kwĩna MP wa Bomet East etagwo Richard Yegon. Aya nĩ marĩtie makera Rigathi wa Gachagua nĩnyitetwo ũgeni mwena ũcio eke campaign ciake na mĩcemanio yake na makauga ati ona kwĩyumĩria kwa andũ ti kuga ati icio nĩ kura Shinogo makiugete matienda gũkorwo magĩikanĩria mĩario ona hanini na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Tũgĩcokereria tũmarĩke ngathĩti ya The Standard kuma karatathi gaka ka mbere. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria tũgĩthathaũra magathĩti. Na reke tucoke thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩrarĩohoregia mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo na ũgakinyio thĩinĩ wa mbunge ya Senate wa kũnina ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa utari wa kura ni IEBC hĩndĩ ya gĩthurano mũno mwaka tũrete mwaka wa 2027. Maya nĩ mendekithia marĩ thĩinĩ wa ndereti ya Elections Amendment Bill 2024 na maya kũratuĩka atĩ magokorwo kana marongorerio mũno gũthoga maumĩrĩra ma ũikia wa kura mwaka tũrete mwaka wa 2027 2027. Na ndereti ĩno ndakwenda kwĩra atĩ nĩ kinyĩte kũrĩa mbunge na yakinyire mbunge kũrĩa Dithemba ya mwaka wa 2024. Yo nĩ mĩaka 2 mĩhĩtũku yakorirwo kĩarĩrĩrio kũrĩa mbunge na kĩhĩtũkio kũrĩa Senate mwaka-inĩ wa 2024 mweri-inĩ wa Dithemba. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana ambunge MPs thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri nĩ makorwo magĩtĩkĩra kũhĩtũkia ndereti ĩno. Wona mamĩhĩtũkia gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa kura iria ciaikio na ciakorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa icigo iria ciraikĩrio kura thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na kũringana na watho ndagĩka-inĩ ĩno maumĩrĩra o mothe ma ũtari wa kura iria ciaikio thĩinĩ wa ceceni ya ũikia wa kura kũnĩkwo ikorwo igĩtarĩrwo na wona ciatarwo ibatie gũtũmwo nginya kũrĩ IEBC kana National Tallying Center, na wona ciatũmwo nayo IEBC ĩgakorwo gĩcimemerekia ĩmwe kwa ĩmwe o metereire maumĩrĩra maya makorwo magĩtũmwo na njĩra ya maratathi kuma kũrĩa ceceni-inĩ o nginya thĩinĩ wa National Tallying Center. Na rũkora tuĩka atĩ ũndũ ũyũ wona wakorwo kĩhĩtũka rĩu maũndũ megiĩ kuonaga ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kura irakorwo igĩtarwo thĩinĩ wa ceceni cia ũikia wa kura ũgũkorwo gĩkinya mũthia. Na ithugunda rĩrĩ rĩno cuke mũno tondũ aingĩ nĩ marakorwo makĩũria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma atĩ rĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno gũkorwo kwĩna ndereti teno ya kũnina ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe o rĩrĩ twatigia mwaka ũmwe tu tũkinye thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na ndereti ĩno ndakwĩra atĩ ĩkoretwo ĩgĩthugundwo na ĩgatwarwo kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kũrĩa bunge ya Senate nĩ wĩtagwo Aaron Cheruiyot, nĩwe senator wa kũrĩa mwena wa Kericho. Mũrunawe wa arĩa anini thĩinĩ wa kana mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge oroyo nĩwe senator wa kũrĩa mwena wa Kilifi etagwo Stewart Madzayo. Aya nĩo makoretwo magĩtwara ndereti ĩno kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate nĩgetha mone kana hihi ndeto ĩgiĩ ũmemerekia ũyũ nĩ ũkorwo kĩrũgamio kaimana. Na makoretwo makĩandĩkithia ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa maumĩrĩra marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio kana yandĩkĩtwo nĩ National Dialogue Committee. nĩ kũririkana NADCO nĩ ikarire thĩ nĩ ĩkĩandĩkithia maũndũ matiganĩte, harĩ ũmwe wa macio nĩ ũhoro wĩgiĩ kũmemerekagia ĩmwe kwa ĩmwe. Na rita rĩa mbere ndeto ĩno kwarĩrĩrio kũrĩa bunge ya Senate kwarĩ tarĩki 13 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka wa 2025. ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri etagwo Justin Muturi nĩ akoretwo akĩmenereria ndeto ĩno mũno na akauga atĩ ikinya rĩu rĩngĩkorwo rĩgĩkinyũkio ambunge mangĩhĩtũkia ũhoro ũcio nĩ gũcokia Akenya kũndũ kũraya mũno, na ũyũ nĩ nginya ũngĩtuthũra ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tũngĩmũrĩka watho thĩinĩ wa watho wa bũrũri kana katiba ya bũrũri section 39(1)(g) IEBC ĩrĩtwo atĩ no nginya memerekie maumĩrĩra ma ũtari wa kura thĩinĩ wa cikĩrio cia kura ĩmwe kwa ĩmwe wa kamũira ikinyĩte thĩinĩ wa National Tallying Center. Gũkũ nĩ kuga atĩ rĩrĩa ciakorwo igĩtarwo kũrĩa waikĩria kura cikorwo igĩtũmwo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno nene nĩ wĩtagwo National Tallying Center tũrĩa gwekagwo gũkũ mwena wa Bomas of Kenya. Igakorwo ikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha mũkenya wa kawaida o mũndũ ũmwe na andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro igakorwo ikĩhota kuona kura icio na makorwo magĩtara o ũrĩa cirakorwo ikĩingĩra o kahora. To bũrũri wa Kenya ũkorwo kwĩna watho to ũyũ nĩ mabũrũri maingĩ mũno. Tũkĩmũrĩka mabũrũri mamwe ma macio he bũrũri wa Faranja, France nĩ ũkoragwo wĩna watho to ũyũ. Jeremani ona kuo gũikio kura ikorwo ikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe. Bũrũri ũngĩ nĩ Spain, kwĩna bũrũri wa Italy, Poland, Ireland, Sweden, United Kingdom, Canada, Australia, USA, India, South Africa, Ghana, Nigeria na Brazil o ũndũ na Indonesia. Nĩ mabũrũri mamwe ma marĩa onamo makorwo makĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kura cirakorwo igĩtarwo o kũrĩa thĩinĩ wa cikĩrio cia
kwenja uikia wa kura. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma atongoria amwe anene thĩinĩ wa thirikari mendekithie mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe ũkorwo kĩeherio wĩgiĩ ũikia wa kura kana ũtari wa kura? Nĩ mũbango ũrĩkũ menaguo? Paul Muite, ũyũ nĩ mũteti wa kahinda karaya mũno, nĩ augĩte atĩ ĩno ti ndeto ya kumora na kũu nĩ ũndũ mũbange, na akauga atĩ mũbango ũrĩa ũthugundĩtwo na ũgabangwo nĩ atĩ nĩ gwakorwo kwĩna ũici wa gĩthurano, na kũgĩkorwo ũici wa gĩthurano nĩ gwakorwo kĩrĩma o gĩa biũ. Wona kĩarema kũiywo, Akenya makarumio o wega nĩ thirikari. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ thirikari kana arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani ndagĩka ĩno matirenda gũkorwo makĩrekereria wathani ona hanini. Muite arauga atĩ wendi na kĩhoto kĩa Akenya ndagĩka-inĩ ĩno ti cia bata ona hanini maitho-inĩ ma arĩa marĩ thirikari-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno, no akongerera kuga atĩ nĩ atongoria angĩ aingĩ mũno manakorwo makĩgera o gacĩra ta kau, no wananchi a bũrũri ũcio kana mabũrũri macio mũthia nĩo makorwo magĩcoka kũhotana. Aheanĩte mũhiano wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Democratic Republic of Congo etagwo Mobutu Sese Seko, na ũyũ akorirwo agĩathana na kũhinyĩrĩria aikari a bũrũri wake kahinda ka mĩaka 32, no thutha ũcio akorirwo agĩikio nja thutha wa mĩaka 32, na ndaikarire kahinda kanene by the way, akuire o mĩeri 3 tu wona akorwo akĩhamũrithio kuma wathani-inĩ wake. Na tũgĩcoka kũrĩa kũrĩ IEBC, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC etagwo Erastus Ethekon nĩ arĩtie kauga atĩ we na IEBC hatirĩ ithugunda ona rĩrĩkũ mena kana wendekithia ona ũrĩkũ menaguo wa kũgeria kũnina ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa maumĩrĩra ma ũrĩa kura ciragĩkorwo igĩtarwo, na kauga atĩ ona wendi wake nĩ atĩ nyũmba cia mohoro na IEBC ikorwo ikĩrutithania wĩra wega, na nĩkĩo arabangĩte mũcemanio marakorwo magĩcemania na Kenya Media Sector Working Group nĩgetha makorwo makĩandĩkanĩra ũiguano wa ũrĩa makorwo makĩrutithania wĩra wega wakamwĩre tũkinye mwaka wa 2027. Yo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngwĩra tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard karatathi ga kana herũgano rwandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ kanjũ ya Azimio la Umoja Kenya Coalition. Azimio la Umoja Kenya Coalition rĩu ĩna mũbango ĩbangĩte kana ĩna mũcemanio ĩbangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũbango kana nĩ mũcemanio mũnene mũno, na thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa mabangĩte mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa makorwo makĩarĩrĩria nĩ kana nĩ makũrũgamia mũndũ ũmwe, na no makorwo makĩrũgamia makorwo makĩdiscuss kana makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgamio nĩ Azimio atuĩke mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa o president mwaka wa 2027. Gũkũ nĩ kuga atĩ hena ũhotekeku atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũgĩgatuka nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya Azimio no ĩkũrũgamia akarũĩrĩra gĩturwa kĩa o president mwaka tũrorete mwaka wa 2027. Nĩ mũcemanio bangĩtwo gũkorwo gĩtongorio nĩ warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ gũkorwo gĩtongoria mũcemanio ũyũ, na mũcemanio ũyũ kũhanĩkĩra kũrĩa wabici-inĩ cia Kalonzo Musyoka kũrĩa SKM Command Center, na arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa matongoretio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ gũkorwo gĩtongoria mũcemanio ũyũ. He Kalonzo Musyoka nĩ gũkorwo agĩkinyia kuo, Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ gũkorwo agĩkinyia, Edwin Sifuna, Fred Matiang'i ũrĩa nĩwe deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee, Justin Muturi wa kĩama kĩa DP, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya ũyũ nĩ Eugene Wamalwa. Aya nĩo makorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa SKM Command Center, na makorwo makĩarĩrĩria mũno riboti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo nĩ technical committee, na committee ĩno ya eno technical committee etongoragio nĩ ũrĩa warĩ cabinet minister wetagwo Kipruto Arap Kirwa. Committee ĩno wona yakorwo kĩna na riboti nĩ ĩkorwo kĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩririkana mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhurũkĩte wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo agĩtongoria mũcemanio mũnene mũno wa Azimio. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩguo acagũrire Kalonzo Musyoka atuĩke mũtongoria wa Azimio nĩgetha akorwo akĩoya ithenya rĩa ũrĩa warĩ mũtongoria Raila Odinga, na ho nĩ akorirwo agĩikia nja mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed kuma thĩinĩ wa gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩyo, na ithenya rĩake rĩkĩoywo nĩ Caroli Omondi. Maya nĩ maũndũ makorirwo magĩtwarwo kũrĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama na akĩamũkĩra ona gũtuĩka mwena ũrĩa ũngĩ nakuo kũrĩa bunge Moses Wetangula nĩ akorirwo akĩregana na gũikio nja kwa mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed, akiuga atĩ maya nĩ marũa meyandĩkĩirwo nĩ Kalonzo Musyoka. Haya, Ketoroke karatathi gaka na kagatheti ya The Standard. Karatathi gaka na kagatheti ya The Standard nĩ kandĩkĩte atĩ rĩu no mwaka ũmwe tu wa tigara nĩgetha tũkorwo tũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 2027, na ndeto ĩrĩa ho nĩ atĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri President William Ruto
andu aria makorirwo makiumira kumira thura kwire ciakorirwo ikiumira wega nigetha cimuikirie kura riu ni mutiganeirie tirenda nginya kumuigua na mwaka wa 2027 maundu mahota gukorwo macenjetie ukiringithania na uria gwakiri mweri-ini wa August mwaka wa 2022 mweri-ini ucio wa August mwaka wa 2022 President William Ruto ni akorirwo akihota kuiguithia wega a Kenya aingĩ muno mamuikirie kura uririkana hindi iyo mang'ethanire na uria wari mutongoria wa Azimio Raila Odinga no ririkana hindi niguo nake Raila Odinga akoretwo kinyitwo baru na akorwo kinyitwo guo kwa ni Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria Uhuru kuira Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo kirugamia nake ndakorwo githurwo kana kamwendekeria athurani ta mutongoria wa bururi no na kwina mathina macio mothe thiini wa kambe ya William Ruto ni ahotire gukorwo kiguithia muno gicigo kia Mount Kenya kumunyita baru na njira nene muno na nio makorirwo makiumira wega metaga thura kuma kiumira wega makimuikiria kura to gicigo kia Mount Kenya kiyumiririe nginya kuri mwena wa Western na gicigo kia Rift Valley ona kino korirwo gikiyumiria wega gutigirira ati makora magikiria William Ruto kura wega no riu ndagikeno aya othe ni aingi muno acio matarenda gukorwo makimuigua ona hanini gicigo kia Mount Kenya gitirenda gukorwo gikigua mutongoria wa bururi na uyu no ndurakorirwo kioneka wega thiini wa githurano kinini kia Obunge kuria mwena wa Ol Karau kia mujumbe wa Ol Karau aikia akura mwena ucio marakorirwo makimuna ta marakorirwo makionia mutongoria wa bururi ta mari o hamwe no thutha mutheri marakorwo makimunia ati matirenda gukorwo makigua uhoro umwigie ona hanini he gicigo kingi kia Western giki nakio ni gicigo gikoretwo gikitamburukia wega kiuteti riu ni ihinda riao tondu marauga ati riu ni ihinda riao gukorwo magiikia muhwa wao makorwo makiuga no makorwo makienda akorwo kimatungatira ari mutongoria wa bururi mwaka turorete mwaka wa 2027 gicigo giki kia Western kena korwo giikiria Ruto kana ni giikiria Ruto kura na njira nene muno no ndagikeno kwina mutongoria wao umwe weyumiriti wetagwo Edwin Sifuna ni athogothete mathabu mothe ma Ruto gicigo giki kia Western na gicigo giki kia Western ona gutuika William Ruto ena atongoria eri Musalia Mudavadi na Moses Wetangula aya eri kuratuika matina hinya munene uligithanetio na uria mundu gwitwo Edwin Sifuna akire naguo thiini wa gicigo giki kia Western na aya eri Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matire na uge munene wa kiuteti tugicoka thiini wa gicigo kia Mount Kenya goko ni kundu mutongoria wa bururi William Ruto akoretwo kiona ati ni amukitwo wega ni andu aguku na gitumi ni kiriku ungiringithania mweri wa August mwaka wa 2022 na mweri uyu turi kana mwaka uyu turi wa 2026 uria Ruto amukagirwa thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya mweri-ini wa August mwaka wa 2022 ni akoragwo akiamukirwo na nduhio na nyimbo na gukenererwo muno no miaka eigana na thutha ucio mwaka wa 2026 ndagika-ini no ekinya thiini wa gicigo giki icera reke ritirakorwo rina nduhio ritirakorwo rina gikeno ndarakorwo agikenererwo muno na gakiona ati ndarakorwo agitikirwo kana ndetikiritwo uria aitikiritwo kuri mwaka-ini wa 2022 tukirikiria gicigo kia North Eastern nakuo guku ni kundu kungi kwanakorwo kinyita baru muno mwena wa mung'ethaniro na ene ingi muno manakorwo makinyita baru uria wari mutongoria wa Azimio Raila Odinga rikuratuika giki gicigo kia North Eastern gitiramenyeka wega giguthii mwena uriku no gukerikana ati angikorwo mwena wa mung'ethaniro ni magukorwo makirugamia mundu oro umwe tu gicigo kia North Eastern nikio ikaine ikorwo igithie mugaru na thirikari na no korwo gicigo giki gikorwo ikinyita baru uria ukorwo kirugamio mwena wa mugithaniro uguo niguo mathabu makihana niguo mathabu maikaire William Ruto nerona ati mwaka wa 2027 ndohana miaka ya na hau gatene kana ndohana uria maundu manakorwo makihana na hau gabere uria mutongoria arugamaga kimenyaga ati gicigo kina ni kinyitete baru gicigo kina gitiranyenda no mwaka wa 2027 William Ruto ndari na uma ni amakamunyita baru na ni amatakorwo makimunyita baru macio no mamwe tumarikire thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi gatheti ya The Daily Nation tokotwara mathabu maria makoretwo magikwo megie mbeca iria turakomba ciringi milioni 144 o ithaa 144 million Kenya shillings per hour kuma January nginya mweri wa kana mwaka wa 2026 cio turakorwo tugikomba haya community ge mohoro ma thaa imwe